niĩ mwene mũngĩrora ngingo yakwa nĩ ndwaru, no nĩ ndaheirwo ndawa cia kũnyua na ya kũhaka ĩkĩaga, na ngĩtũmwo ngagũre, na nĩ ndathire ngĩgũra, no ndahakire mũthenya ũmwe ĩgĩthira. No mũthenya ngwĩrĩtwo njoke gĩikaro gĩkĩ, twacemania na mũndũ ũkwĩrutĩire ngoro-inĩ yake ateithie athĩni nĩguo mone ndawa, na nĩ ingiuga nĩ sorry mũno nĩ ũguo meka, na haha ti ũmoteti. Na ingiuga mũndũ ũngĩ angĩrutĩra o ũguo ndakanagirio gũtwarĩra mũndũ kĩndũ kĩrĩa arenda atarĩ. Na ndarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ to erutĩre na ndawa cia makiri ma mbeca akeima we akaringwo nĩ tha cia ũngai nĩgetha oke ateithie itũra rĩrĩ, na gwakinya haha atĩ hatuĩka atĩ ndawa icio itingĩamũkĩrwo. Ona niĩ ndarigwo nĩkĩ na ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ, ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa kana kaĩ gũthiaga atĩa, na nĩ ũndũ wa kwĩrwo gũtirĩ ndawa, na angĩ mandĩkĩrwo ndawa merwo mathiĩ makagũre, na ndawa icio imwe nĩcio ici twĩ nacio haha ndĩraciona haha mbere yakwa, na ũhoro ũcio ndaigua ona niĩ ndũnangenia. Rĩu andũ acio macoka ũguo merwo makagũre ndawa na matirĩ na mbeca, rĩu ndakĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na niĩ ngũkĩte gũkũ ũmũthĩ kwĩrutanĩria ithuĩ na arata twakwa arĩa tũranyitanĩire tukĩgũra ndawa ici nĩgetha tũteithie andũ haha kwa MUNDIA. No twakinya kuo twerwo atĩ ndawa icio no nginya cicokio, na twakora mũingĩ hau me andũ arakaru mũno makĩũragia nĩkĩ ndawa ciracokio, na nĩtũramenya gũkũ thibitarĩ-inĩ gũtirĩ na ndawa. Mũthĩ tũkũrehete ndawa mũno cia ciana, antibiotics including azithromycin, ndawa cia andũ arĩa mangĩkorwo na upper respiratory diseases, homa icio na icio kũgirĩrĩria andũ makorwo na